Kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica gũkũ Nairobi, bamĩrĩ ya mũthikabu mũnene mũtigairĩ Ndingi Mwananzeki, atongoria a kamĩtĩ ya mathiko hamwe na a thirikari makĩrĩkĩrĩria mĩbango ya kũmũthika. Father Simon Peter Kamomoe nĩwe mũrũgamĩrĩri wa Basilica agĩtũtarĩria ũrĩa meharĩria maya marathiĩ na mbere. Mathiko ma kumagaria mũthikabu mũnene Raphael Ndingi Mwananzeki, mĩbango yothe rĩu no tuge rĩu ĩ tayari na andũ a thirikari nĩ maragĩũka nĩ ũndũ wa kũgeria gũthambia gũkũ na gwĩka kũgeria gwĩkĩra ndawa fumigation and maũndũ mothe na kũrora andũ ũrĩa magagĩikara. Igongona rĩrĩ rĩtigakorwo rĩrĩ ngũrani na rĩa mwĩtĩkia ũngĩ o wothe, thima ngũrani ĩkaumana na mawatho ma kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19. Koguo rĩgakorwo gũkũ Basilica thaa 4 cia rũcinĩ na rĩrabangwo rĩkorwo rĩrĩ rĩgathiĩ o ithaa rĩmwe tu nĩ ũndũ wa kũrora maũndũ marĩa makĩrĩ kuo nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wa coronavirus. Tũtanyĩte gũkorwo twĩna andũ kumagia kĩndũ 50 nginya 100. Ngũrani ĩngĩ nĩ harĩa mwĩrĩ wa Ndingi ũgathikwo arĩ mbĩrĩra irĩ o gũkũ kanitha-inĩ iria ciĩtagwo crypt. Crypt nĩ harĩa athikabu, mũthikabu wothe thĩinĩ wa diocese athikagwo thĩinĩ wa kanitha ũrĩa mũnene na nĩguo twĩtaga cathedral, koguo thutha wa igongona nĩguo agagĩthiĩ akĩhurũkio. Mwena wa ũrĩo ũkĩingĩra kanitha-inĩ ũyũ nĩho mbĩrĩra ĩno ĩrĩ ĩrĩa yahingũrirwo nĩ Cardinal John Njue ũrĩa woire ũtongoria wa Catholic Nairobi kuma kũrĩ Ndingi. Waingĩra mbĩrĩra-inĩ ici ũrakora harĩa igongona rĩa mitha rĩgatabanĩrio na gũkũ kũrĩ na mbĩrĩra ingĩ 32 ihana mathandũkũ na wa mbere gũthikwo kuo nĩ ũrĩa warĩ mũthikabu mũnene wa diocese ya Mombatha John Njenga ũrĩa wanatungata diocese ya Nairobi na rĩu Ndingi agakorwo arĩ wa kerĩ. Kĩhumo kĩa kũhurũkia mũthikabu thĩinĩ wa kanitha kĩaumania na hĩndĩ ĩrĩa ũkristiano wanjagĩrĩria tondũ hĩndĩ ĩyo akristiano nĩ makoragwo magĩthĩnio mũno tondũ ndini ndĩakĩendekaga hĩndĩ ĩyo na koguo akristiano mehithaga na gũkũ thĩ na gũkũ marima-inĩ nĩmo metagwo catacombs kũu nĩkuo mekagĩra mitha kũu nĩkuo mekagĩra maũndũ mao mehithĩte mũno matigakĩgurario kana makĩũragwo na koguo mena kũu thĩ hĩndĩ ĩrĩa ũmwe wao angĩhĩtia hihi akĩhurũke kũu nokuo mamahurũkagia. Ona gũkũ meharĩria nĩ hĩndĩ mararĩkĩrĩra mbere ya igongona kerĩ gaka, igongona rĩrĩa rĩgekinyio nĩ athikabu na andũ a nyũmba yake na tĩri ũyũ nĩguo ũgaikio ũrĩ kĩonereria kĩa mathiko ta mũtugo. Mĩĩrĩ ya athikabu arĩa mathikwo mbĩrĩra-inĩ ici kũringana na ũndũire wa Catholic yabutha, mahĩndĩ mao magacoka kũrutwo mbĩrĩra-inĩ ici na makaigwo mathandũkũ-inĩ maya manini nĩguo kũngĩgakinya hihi ũmwe wao nĩ egũtuo mũthure kũringana na ũndũire wa kanitha, mahĩndĩ make nĩmo makarutwo ithandũkũ-inĩ rĩrĩ. Ũndũire ta ũyũ wa mathiko ma mũthikabu mũnene Ndingi Mwananzeki nĩ ũgucagĩrĩria etĩkia aingĩ na ona thengia ya ũritũ ũrĩa ũgũmĩire bũrũri wa homa ya COVID-19, kanitha ũkinyĩrĩirie atĩ nĩ kinyagia aheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.